Ũndũire witũ nĩ mũtũrĩre. Ũndũire. Na Mũgĩkũyũ ndarĩ ndini. Ndini ya Mũgĩkũyũ yarĩ ũndũire-inĩ wake. Thayũ andũ aitũ. Nyũmba ya mũmbi nĩ nene, ĩno ĩkũu na mũmbi kuma Karĩmatũra nginya Kĩrĩmbi Rũirũ, kuma mũtambũrũko wa Nyandarũa nginya Kĩanjahĩ, tũgacoka tũkarũgama Kĩrĩnyaga Cũrĩrĩ kũrĩa kumaga ira, kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno. Nĩngwenda gũtheria handũ heho, njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno. Andũ makoria ndini na ũndũire witũ cingĩtwarana atĩa. Hihi nĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano? Kana njũrie rĩngĩ, hihi nĩ kũrĩ Mũkristiano Mũgĩkũyũ? Tondũ nĩ kũrĩ maugaga niĩ mbere ndĩ Mũkristiano ngacoka ngatuĩka Mũgĩkũyũ, na kũrĩ maugaga niĩ mbere ndĩ Mũgĩkũyũ ngacoka ngatuĩka Mũkristiano kana Mũithĩramu kana Mũhĩndĩ kana Mũbutha. Nĩkĩ gĩkĩ? Ũngĩhota gũkorwo wĩ ndini-inĩ na ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ, tũngĩka atĩa tũhote kũnyitithania ndini na ũndũire witũ? Njĩre andũ na njuge haha, ũndũire witũ nĩ mũtũrĩre. Ũndũire. Na Mũgĩkũyũ ndarĩ ndini. Ndini ya Mũgĩkũyũ yarĩ ũndũire-inĩ wake. Ũgĩkũyũ gũtiarĩ kĩndũ ta religion. Gĩkũyũ kĩugaga gũtirĩ wĩtĩkio, nĩ kũmenya. Tondũ ongorwo nĩ ũhoro wa thahu, mĩgiro na kĩrumi, ngũciĩthema thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndĩreka o mũthenya. Gũtiarĩ ũhoro wa gũthiĩ kanitha Sunday. Gũtiarĩ ũhoro wa gũthiĩ kwĩ mũhunjia kũhoere, gũtiarĩ. Connection yaku na Ngai yarĩ direct. Tondũ you are a spirit. Thĩinĩ waku kwĩna spirit, ka thĩinĩ waku kwĩna ngoma, Gĩkũyũ, Gĩthweri nĩ roho. Ta rĩu ũguo ndĩramwarĩria rĩ, ũyũ nĩ roho wa Karanja wa Mwangi ũraria. Ngĩkoma haha oro rĩu, ndĩthire na gĩtĩ gĩkĩ, ndagĩtarĩ oke athime mĩkiha oige mũndũ nĩ athire, mũtingiugo ũcio nĩ Karanja wa Mwangi ũraria, kana ũrĩa nĩ Karanja wa Mwangi wĩ harĩa, ĩhĩ. Mũkuga ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Karanja wa Mwangi. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wake. Nĩkĩ? Tondũ Karanja wa Mwangi ndarĩ ho. Na niĩ kũ? Ndarĩ ho, nĩ arathire. No mwĩrĩ wake wĩ mocarĩ. Ngoro, hakiri, moko, magũrũ, ciĩga ciothe ciĩho, no ndarĩ ho. Tũiga ndarĩ ho nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtarĩ ho? Kĩu gĩtarĩ ho nĩ ngoma yake. Na ikuo cie nyingĩ ciĩtagwo ngomi, kana mũndũ arĩkia gũkoma aingĩraga thĩ ya ngomi, tondũ ngomi ndĩrĩ singular, nĩ plural. Na watho ũrĩa wathaga ngomi tiguo wathaga andũ arĩa me muoyo kana arĩa me mwĩrĩ-inĩ. Ndauga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ ũndũire witũ rĩ, nĩ warĩ na rũirigo. Nĩko tugaga twendigũrĩirwo. Warĩ na rũirigo. Nyũmba ya Mũgĩkũyũ yakagwo ĩ gĩthiũrũrĩ. Rũirigo rũu nĩ mĩgiro, thahu na kĩrumi gwĩthema. Thahu ĩ haha igũrũ wa piramidi ĩno. Piramidi ihana ũguo. Haha nĩho thahu ũrĩ. He mĩgiro na he kĩrumi. Warũga kĩrumi, ũkajũkatwo nĩ thahu.
waruga mugiro ukagwatwo ni thahu mathahu ni maingi tondu twithahuraga na indo iria ithahuraga mundu ni muwi kiu kana ngo mutiwe mwenjere ila ko mutu enjeri ndaugire uguo hindi wengi ngo mutu enjeri so religion kana dini niki zikana ni kore kitu tutaka afrocentrism. Afrocentrism ni worship ya mundu muiro tondu ngorora Africa kuma sub-Saharan Africa ya mundu muiro wikuruka nginya Kenya South Africa ni kuri muhoerero wahoyagwo ni mundu muiro no magituraga Egypt na ni kuri kindu twitaga Eurocentrism kana European worship atondo mothe yo tuturaga Western culture hau ni hodini yokeire gutuika riu murithia kanitha Sunday hena mujia wi haria no nginya mumuone nigetha amu connect na Ngai nginya muhunjirio iyo ni dini na niyo arahire kigongona giki twitaga gia kanitha kigongona the altar ya kanitha but tena gikuyu ni kwari na altar ya mundu ya mucie na ya nja ani kuri ona altar ingi haha Kirinyaga twitaga altar ya kirima oguo gikuyu ni tene fiu tene muno mundu akoragwo na kigongona giake kiria etaga giake ogo ni kuhoera ciana ciaku wacihoyagira gwaku wathuka muno goita ngoima ya maguta wana no wahorohagia horohio ya ngwaro ninjui ni mwikirira kiu tondu gikuyu kiugaga gutire mundu ungihota guthethanirira mwana gukira uria waciarire ciana icio we ukiambata uriri mukaguo gikua ciana icio mieri 9 na agiciara gutire mundu ungi Ngai angeigua makiria manyu inyueri tunikirira kia Muikuyu muthaithaniriri wa ciana ciake na murogi wa ciana ciake ni inyueri athie ucio wagata tutigana nake. That is what we call Eurocentrism. Tondu ahire kanitha na kirehe dini na kiuga he mundu ikaraga haha niwe pastor niwe father niwe deacon niwe agavika uguo no tene gutiari niwe oroge ciana ciaku kana ucirathime kigongona gigwaku na nikio turoiga kirai kitwaragia kirai gucokia kigongona mucii tondu nikiorire muthungu agiuka gituta rurigo-ini ruu ugituika ni gukugia kigongona kingi ki handu haraya na mucii ugituika we ciana ciaku mucithaniriri kana mwaririria kana uria waragia na Ngai ithenya-ini ria gwaku mucii ni mundu ungi kiu ti Gikuyu ni dini tugakiuria atiriri dini ya Muikuyu yari iriku yari unduire wake ndukaiye ndugatunyane ndugeke mundu uria ungi utangenda gwikwo ni unduire witu ucio tondu Ngai witu eragwo ni ma na mari manio Ngai niko tofauti ya mana kihoto tondu no he mundu kihoto na tima tari mwana mundu agiuka gwaku wetha mwana waku auge wire mwana ende useme siko na ndio we bedroom ukomete
mwana kuma hau nja ere mundu ucio dadi ayuko aya hayuko na kujite njuke ne umire ona mutumia ni mahuthagirwo na njira iyo ni umire na igire ngari coka tha igiri na wi nyumba muthuri ucio kuinuka na kihoto kia ati nduri kuo wa muhota no maiha maiku manete wi nyumba niko toko gacira wa muikundu atuagwo na facts watuagwo na truth na kiria kihoto na magoti mo muthi ni facts wathi ukang'ea mundu kamung'era kaha west wacoka ngari-inĩ ĩyo yake ugekira thimu ciake na yaku cigathie Githumo ugatuika we wari Githumo kuringana na thimu no mane ati mwatigirwo nake haha ngari igithii guteo ni mikora na kuria mikora wengi ciro getuika na waga njira tondu we kurugama uge ni ndari Githumo marithiti ma hoteli karehwo mbica iria wahuritwo Githumo tene kana photoshop igathondekwo ugatuika ni ndari Githumo mundu uyu agikua no mane ati ndwari Githumo jaji agatua cira arumirire ihoto icio no ti ihoto cina ma iguke ugama ni mugathi na kiuma kia mugathi ucio ni ihoto tondu kihoto he muikuyu kiari fact na yo man yo truth ibesagwo na facts no riu no uhote guthondeka wara thiini wa facts cianeka ciaheana truth no ti truth megatigwo ni yahotwo kwa ihinda riu tondu waheana ihoto itari cio tariu ri ona mundu athia na bara ukagutha mundu ukoraga ugathie hau mbere ugathie car wash ngari gathambio thakame icio kana ugwatiuma thakame ukoima ukahura na gatambaya hau ukainuka wainukira mukaguo na ciana ni wakinya ni ndakinya ni heo gya kuria kayo gya kuria ukaria na we ni woraga mundu you have killed kihoto ri ati mukaguo nde kumenya ciana iti kumenya gutiri mundu wamenya kana ni woraga ona borithi ti ui no waguthira mundu maragwa watiga akibleed nginya akua watheca mundu na kahiu wa muikia ikuni wa muikia thagana gutiri mundu ui no mane atiriri ni woragire na to ni woragire no nginyo kari ha thakame yo to thakame yo ni kayagira ngai itiri-ini ntondu gutie mundu ngo kuruta mundu uri ungi muoyo wewe na ngari kana wewe maguru wakora mundu nyuite njohi agakoma bara undu uri ungi kamwega wa kumuteithia mweherie bara umukomia hau mukira kana hana atia we tuo muhete muoyo uguo ndungiruta muoyo ucio ati ni ajire bia cigana milioni imwe no ndimuragire we ugathii ukoraga muoyo wa mundu ni milioni imwe no mwene indo ni ngai oguo thiini wa gikuyu gitu ruthigo rwa mundu ruthiini wa unduire wake dini ya gikuyu thiini wa unduire wake ino we nginigi tondu ni kiwaga ungithie wiye mundu na hau ngate no uthie kanitha hoerwo honoke hapana ego kiuga hambe uthiire thiri ucio ona Jesu ni aigire ndugitura wagaga andu guku coke uthie honoke hapana coka micio woraganire uye mugunda wa mundu ucoke uthie hoerwo honoke ucoke uture mugunda-ini ucio atia njugire ngai witu aromagirira kihoto oguo teaching cia dini ni thiaga ikorano na unduire witu tari wagare wa mathai hebu kuandikite ritagwo Unbound akagorero kire Nairobi 1950s gutiari chokura street boys na street girls na street families gutiari Nairobi yari theru nundu waki tondu gutiri mundu waciaraga na agate na ciana ciarĩ cia mũhĩrĩga ũmũthĩ ũyũ kũiyũrĩte street children kũrĩa tondu ndini nĩ yarehire kĩndũ gĩtagwo monogamy atĩ no nginya ũhikie mũtumia ũmwe
Ndorio ni murata wakwa njuri atiriri. Tondu ugire mundu arenga kiande rita rimwe ri. Mundu wina atumia riri guguthia atia. Ndamwira ukurengera muka wa mbere na urengere uyu ungi. Na urengere wa gatatu na wa kana. Bata ni umarengere kuringana uria mokite matikagararane. We ndungihikia mutumia agucerere ciana ati ndirenda ciana no ndurenda nyina gutire wenda nyina wende ciana wamena nyina mena ciana murengere kiande ucoke urengere uyu ungi etagwo nyakiambi na nyakiamburi nigetha nyakiambi anyite mucii na nyakiamburi makome rungu rwake no ndungirega kiande maita meri ati we utuitwo ng'ania yuko urengere uyu we brother yake uria mukuru ni akuire yuko murengere munyitirire hihi we urengagira atumia yaku kiande ndungihota kurengera mundu ungi kiande urengere mutumia wongi kiande kana ni muru wa nyoko kana nu hapana ogo ni akomire uhiki ndugugikwo wa mwikuyu no ngurario ni gwikwo no kurenga kiande ndekurengerwo tondu mumurengeri ndari ho etiri-ini eukiri-ini kuiganire uguo kuni kyo ikuyu utuike mwenjeri turani atiriri dini na gikuyu ciuranagirwo ha ciuranagirwo riu hau ndagweta tondu dini yuga uhikie mutumia umwe gikuyu gitire limit hau niho haba guka bara ya mbere bara ya keri gikuyu githaithaga mwene nyaga na ngai wa maithe maitu no dini ciukite kwina hindu magukwira ngororeku kwina buddhism kwina islam makwira horo wa Allah agana Muhammad kwina christianity kwira horo wa Jesu Kristo na aria angi riu hau ndaho hagoka kaundu kangi na rĩa menjagira philosophy ta ithuĩ-rĩ tuthomaga Bible alongside historical books na ngwenda muthie muthome horo wa mundu wĩtagwo Josephus kana Josephus mundu ũrĩa andĩkĩte nigetha muhote ku understand tofauti ya dini na ũndũire na harĩa tũranagĩrwo hanini oti muno tondu mundu angĩhota kwenjera na ũthome mabuku maya na ũgĩe na ũgĩ mũingĩ nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo gũtaũkwo tondu ũtaũku umaga kwĩ Ngai na thina uria tukoragwo nayo ni ati andu aria aingi muno hihi ya Kristo kana Ithiramu mathomaga ibuku rimwe tu matithomaga ringi no ungithoma maingi ni ukuona no tuike philosopher nduraria kirira kia dini hindi ingi nigetha wone dini yaimire ku ogonta Christianity yaimire ku uri wathoma horo wa andu metagwo Arianist kana Arianism uri wathoma horo wa andu metagwo Mithras andu mahoya mundu etagwo Mithras kana Mithraism nigetha wone dini ya Gathoriki haria yaimire AD 325 nigetha wone tofauti ya Jesus movement na dini so in a nutshell ni kuga atiriri mundu etuire matua make wewe wituire matua maku wenjeri waku no hingoku waku wa hakiri ugutare tondu dini yoyaga kindu twitaga literalism uria wathoma Bible me understand uguo kuria angi metagwo mythicist kana aria mafuataga myth na kuria mafuataga kindu gitagwo esoteric wisdom kana ugi ucio muhithe thiini wa njano icio cia gikunjo we ni wokumenya hari uguthie kuringana na ugi waku na wenjeri waku na nturagia kira giki in details na aria moka kuria Gikuyu Academy ni mo nturagia kira giki thiini muno tondu mundu mugikuyu ti wa mwena umwe tabanga so in a nutshell no hiki atumia aria ungienda Gikuyu no dini gagucira mutumia umwe Gikuyu wanarenga kiande gitire divorce no dini ni kwiraga no thio geke divorce
thini wa Gikuyu cira wa mugunda kana tiri wa Mugikuyu nduciragwo andu marungie uguo ndungithi igoti-ini ni undu wa mugunda. Come what may, ni muikare thi muiguane, no riu nayo ndini ni iraga mundu thi igoti-ini. Uguo hena maundu meho twagirwo ni kurora megamene na migiro ya Mugikuyu iria ihuthagio ni dini na katiba. No mundu wi thini wa rurigo rwa Mugikuyu ni oi indo ciothe ni cia Ngai. Uguo ndungithi ukoragana nigetha ugatigira ciana tondu Ngai uria wakuheire kiria wina kio no wahe ciana icio aku kiria wina kio. Ona ungikuo muthi uyu wae gutigira ciana ciaku kindu kiria waga gucitigira Ngai ni agacihe tondu nawe nduri mundu wakorire. Mundu aciaragwo njaga na akuaga uguo. Kana ni migunda kana ni broti utigagira ciana nduthiaga nacio. No ungigitigira ciana kirumire ithi ndwagicitigira muro na gikuo. Atina no miethere ugithi ugikona na ukiendia migunda ki maheni ugika atia ciana ciaku acitigira ki ona ungiaga gucitigira kindu Ngai uria wacitumire cirehe thi no ni agacihe kiria we akuheire. Tiga gwika maundu maria matagiriire nigetha ugatigira ciana kindu tondu gucitigira gikuo na kirumi na thahu muru. Hau niho tariu ri ngirikia ri igo kihokaga Ngai mwigitio na mwihoko witu gutire kindu kingi tiga Ngai. Na thutha wa Ngai tugaikia mbugi manjarara ka tugaikia maitho thutha tukona haria makomire mbere itu maugite atia tondu nio matuciarire no we ciarire gutire tukamatea hindi nego kekiwe ndugathinje ndugaite thakame ndugeke atia ugurani ni urario angaki riu murario ucio kuraria kuu nikuo turanagwo na nginyo cia maithe maitu. Nikio Gikuyu Academy twitaga nginyo-ini cia maithe maitu maria makuru makinyaga ngakinya makinyukia ngakinya no riu twathire gukinya uguo o ithu tuoya nginyo citu muthungu agicioya agikinyukithia nja ona umuthi utu atukinyaga nja twi twacoka nginyo-ini ici cia maithe maitu maria makuru. So gutire bara iho ya dini na unduire. Bara no guthondekagwo ni aria manyitiriire dini. No ngithoma maandiko kana Bible riri handu irwana na unduire witu na ni umithome na ugi tondu ni kuri Old Testament na New Testament na ni tuwi the first Greek Bible yandikirwo St Thomas AD 400 na ni tuwi New Testament uria yekirwo ni kwari nginya the Slave Bible. Uguo turoiga ugithoma maandiko mayo kamathoma na ugi nigetha ndukae kuruithia unduire na dini gutire bara. Bible yandikitwo na esoteric wisdom ugi muhithe na aria monete video ciakwa hau na mukuona ndanaria uhoro wa Jonas kana Jonah na interpretation ya Jonah in esoteric wisdom versus interpretation ya Jonah na literarism. Ugithoma uhoro wa Mithras kana the early Christian ni ukuona uhoro wa haria tumitaga the Nicene Council ya AD 323 AD 325 no uria yacenjirie. That is history. Tutingetwo tutue history, we are students of history. Uguo ndikwenda gutua matua na ndingituira mundu cira no unduire witu ni wihandite na gutire kindu utari na point ya kwanjiriria kwamba kwenjera kirira giki ni kuria atiriri tondu muthungu ni akorire Gikuyu makihoya Ngai ri na eko athuri metagwo maturanguru metagia mbura neko irari aikora andu maragia na Ngai ri Ngai ucio witu ri atingiarire ha. That's the beginning point.
nigetha hote kumenya tumaundu tuingi. Ngai ucio witu ri agire hinya ha nigetha wambiriria kwenjera hau ni kuhota kuona gikuyu ni kio wi Ngai kiaragia na Ngai mbere ona muthungu atanoka ona umuthi uno kiaragia na Ngai nigetha we umenye urugameire ha nigetha ukiaria miario ire uraria ri kana matua mari ugutua ri wi ha ugi waku ukinyite ha. Ndikwenda gutenderia muno kana gutenderia muno no uma ni ati thiini wa dini na unduire itire bara ni aria manyitire dini to tariu kiama gia thuririe ndaigua mundu urorio no thia kanitha ng'ana gutire kiama gia thuri wona woka kiama-ini we muthuri wa kiama period no kanitha ni wigua iskiuga gutire athuri a kiama gutikagea muthuri wa kiama andu mauta mburi anga mareka atia no gutire bare ogo ni horo wa irua rinengerwa athuri nigetha mwana ucio atonywo arue nome. Ndikwenda kwaria muno uhoro wigie dini na unduire no uma ni ati we mugi ni ugutwira matua maku na Ngai mundu atunganaga nake uri ari tondu na kiria githini waku ni kenyo kia Ngai thini waku ni ku Ngai aturaga tondu we wi spirit we wi ngoma kiu ni kio kano kia roho ni githweri so njuge we wi na ngoma oteria Ngai enayo na nikio ikuo getaga ngoma no thini wa biblical translations kiugo ngoma gikiregwo kiugo mwene nyaga ni kirute riu tondu wa Bible Societies makiuga twikire roho na Jehova no iko moririo Ngai wanyu mumwitaga atia tumwitaga mwene nyaga muthongu akiuga hapana mwene nyaga atia no ucio tutimo kikwa egwitwo Jehova inamo maroho manyu maroho maitu tumetaga ngoma nikio tuga mundu ne rimwo ni ngoma one umirwo ni ngoma niki maundu maria areka miario aria areka ngoma iria ikoragwo ithini wake ni mumite is not normal ni umitwo ni ngoma tondu ngoma ni ri mitugo ngoma ni ri mwaririe ngoma ni ri mubangire wa maundu ngoma ni thikagiriria ngoma ni no mundu mume ni ngoma ndagikuigua ndangimenya ni naku akirwo mundu ucio ni umitwo ni ngoma iria ithini wake kagia ngoma ng'eni. So ni ruthiomi nikio mundu ekuga tuteithie mwene nyaga andu amwe magaikara haria no ngiuga tuteithie Jehova andu acio magoka ni ugi uyu koiga maithe maitu maroraga Kirinyaga magathaitha Ngai mundu igua ni marora Kirinyaga agaikara haria ndekwenda no igua ni mukwini memuthio muhoe agoka ni tondu ni muhoere wa mundu muiru na muhoere wa muthungu agiuka agitudominate na gikaira mundu muiru kugituika ithui andu airu no nginya tuhoere muhoere uyu mugeni tondu tangihoera muhoere uyu mugeni tutirahoya Ngai uria wama no Ngai wama ni uriku ucio wohoyagwo ni maithe maitu ni Ngai wama ni wama ahoyagwo atia aragirio atia uyu hoyagwo ni muthungu ni Ngai wama ni wama uguo muthungu ahoe Ngai na ruirigo rwake tono kuri athungu na mataruaga ithuĩ nturuaga tondu Ngai ombire andu na akimahe ruirigo rwa maundu maria mangienda kumukenia akiumba gathigiriri na akiumba simba na akiumba njogu to akenagio ni thigiriri ihana thigiriri akenagio ni njogu ihana njogu thigiriri ndingituika njogu na njogu ndingituika thigiriri turi agikuyu turi ruirigo rwa gikuyu uguo tugika ta gikuyu ruirigo ni rwa mugikuyu thayo uria akorwo na kiuria uria hau akorwo na kauntu ngenda twarie aria hau subscribe like and share ni thayo uria umuturie wa maithe maitu Asoka gikuyu garute mburi cia kiama ndathimiro ire na ire riotoka wa rurire akane